Koguo nĩ tweciririe gwĩka maandamano na tũkĩmobilize andũ, na maandamano ma mbere tũkĩmeka tũkĩmatwara harĩa Ruiru ha Mũrage hau workshop-inĩ yake. Tũgĩka maandamano, tũgĩka maandamano marĩ mega, marĩ ma thayũ, no ona me ma thayũ na tũtarĩ na thĩna na mũndũ, nĩ twacokire kũmenya tondũ ona ithuĩ tũkĩrĩ na intelligence andũ aitũ mangĩtũhe matũheaga ũhoro. Nĩ twacokire kwĩrwo twĩ hau atĩ twetereirwo tũhutie ngĩti ya Mũrage nĩguo tũtũmĩrwo borithi. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndamenyire ũguo rĩ, ngĩgĩthiĩ ngĩra andũ akwa rĩu nĩ inyuĩ, ngĩti ĩrĩa ya Mũrage mũtikahutie, mũtigane nayo. Tondũ the moment mwamĩhutia yatingĩka ũguo, mekũhingũra na inyuĩ mũmoke thĩinĩ. Rĩu mwamoka thĩinĩ tũhobanĩrio kũndũ kũrĩkũ? Koguo nĩ ndageririe gũ control andũ arĩa ndakĩrĩ nao, na tũgĩka maandamano na tũkĩrĩkia. Na borithi arĩa marĩ hau rĩ, nĩ harĩ mũthigari wa Memburĩ, mũnene wa Memburĩ, akiuga nĩ ekwaria, nĩ ekwenda kwaria na andũ a bamĩrĩ. Ngĩgĩthiĩ ho ngĩkĩmwĩra nĩ ndoka, ndaigua nĩ wetana wetana andũ a bamĩrĩ. Akĩnjũria rĩu rĩ, ũhoro ũyũ rĩ, ka tũtangĩkĩbanga rĩrĩa tũkuonana na inyuĩ na bamĩrĩ na borithi na Mũrage nĩguo twarĩrĩrie ũhoro ũyũ tuone anja. Ngĩkĩmwĩra rĩu we ũrĩa ũgũgĩka rĩ, we nĩ ũkũbanga na wabanga rĩ ũkĩnjĩre. No hau rĩ, ngĩkĩmũria kaĩ madamu kaĩ ũhoro ũyũ ta ũĩ we? Akĩnjĩra ndaũĩ. Ngĩmũria madamu ndũĩ na ndũraga gwaku Membũrĩ tũtũraga kũu na we nĩwe mũnene na ũhoro ũyũ ndũũĩ na ũroiga ndũĩ atĩa? Akĩnjĩra we ndoĩ. Ngĩkĩmwĩra ĩ nĩ sawa angĩkorwo ndũgũkĩũĩ rĩ, tũgĩũkaga kũu na nĩtũkaga tũkona officer in charge hau wĩtagwo Ng'ania, wĩtagwo Kĩirũ. Na tũhĩtũkaga oro hau, no tondũ ndũkĩendaga gũkĩmenya rĩ ti ũhoro. Ngĩkĩmwĩra rĩu we wabanga rĩ, nĩ wabanga nĩ ũgatwĩra. Twauma maandamano macio rĩ, tuona mitandao-inĩ ũrĩa ningĩ ĩrathiĩ rĩ, andũ nĩ mambĩrĩria kũrumana. He andũ a mwena wa Mũrage mamburoga make mambĩrĩria kwaria karĩ kwaria ũru, ũrĩa tũhetwo mbeca tũrabandwo nĩguo tũthũkie rĩtwa rĩa kambuni. Tũkĩona ningĩ nĩ marathiĩ handũ magatũhutia. Na tondũ tũtionete anja haha rĩ, nĩguo twabangire maandamano mangĩ na tũkiuga maandamano macio tũkũmatwara DCI headquarter. Twakinya kũrĩa headquarter kwa DCI Kiambu Road, nao magĩtwamũkĩra magĩgĩtwĩra nĩ mateta marĩkũ mwĩnamo, ĩhi tũhuana ũũ na ũũ na kĩci itũ nĩ ĩno. Agĩtwĩra ta nĩ nengerwo andũ aigana ũna a bamĩrĩ tũthiĩ nao obici ĩ, petition yanyu rĩ tũmĩamũkĩre tũcoke rĩu tũmwĩre ũndũ ũcio ũngĩ ũrĩa tũgwĩka. Nĩ twakĩingĩrire nginya obici na tũkĩneana petition itũ, magĩcoka magĩgĩtwĩra rĩu rĩ ũhoro twĩnaguo na kuma rũciũ rĩ nĩ mũkwambĩrĩria kuona tũgĩthiĩ na mbere. Reke ndĩkiuge tondũ nĩ makĩrutire wĩra tondũ gũikaranga hanini rĩ, nĩguo twatũmĩirwo mũnene wa Kiambu DCI akĩhũra thimũ e Ruiru. Ahũra thimũ e Ruiru akiuga njĩtagwo Ng'ania wa Ng'ania na nĩ niĩ mũnene wa Kiambu DCI na ndĩ gũkũ Ruiru ĩ, na ndatũmwo kuma headquarter nĩ ũndũ wa kesi yanyu ĩrĩa mũratwarĩte kũu. No mũke ta bamĩrĩ tuonane. Ngĩkĩmwĩra nĩ tũgũka, tũke ũmũthĩ kana rũciũ. Akĩnjĩra ndĩrenda mũke oro rĩu. Ngĩmwĩra hei mathaa merĩ ndĩcokanĩrĩrie andũ. Ngĩcokanĩrĩria andũ tũgĩcoka tũgĩteng'era Ruiru. Twathiĩ arĩ mũndũ mwega, agĩtwĩra ndĩrenda mũhe ũhoro wanyu wothe na bia yanyu mũhe na ũrĩa mũreciria, meciria manyu yani mũhe. Ma DCI maya mangĩ rĩ ma investigating officer rĩ onao marĩ hau. Mũndũ wa mbica ũrĩa ũhũraga mbica scene of crime wa DCI onake arĩ kuo tondũ oimaga Thĩka, nĩ etĩtwo nginya mũthenya ũcio. Tũgĩũka tũgĩgĩikara round table tũkĩambĩrĩria na ithuĩ agĩtũria thĩna wanyu nĩ ũrĩkũ. Tũgĩkĩmũtwĩra tũkĩmwĩra rĩu thĩna witũ nĩ rĩrĩ, nĩ mwana witũ ahĩrĩire kũrĩa, no andũ aya matiendaga gwĩtĩkĩra ahĩrĩire kũrĩa. Haya, wa kerĩ rĩ, nĩ tũiguaga Mũrage ũyũ aheanĩte mbeca nĩguo kĩhoto kĩa mwana ũyũ witũ rĩ gĩtikoneke.